maria mamotetwo ragi gatheti-inĩ. Thacio gwana ithaa mwagatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa June ngĩmũrĩkana ngĩgeria gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo rĩtũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 bica nene mũno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka o kiugo kĩmwe Absurdity. Ngathĩti ĩno gũtarĩria ĩratarĩria itua rĩrĩa rĩratuĩtwo nĩ igoti inene rĩgiĩ kũhagũrwo gwa Gachagua ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ absurd. Gaka nĩ kaũndũ karagwetetwo nĩ mawakiri na ngũkanengo gũtarĩria ndeto ĩyo wega. Ngathĩti ya Daily Nation Gachagua defiant atĩ Gachagua ndaragũagũa nĩoigĩte ndaiganĩire no rĩa itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ igoti na nĩoigĩte nĩegũcokia cira riko akiuga kihoto gĩake nĩkĩonekanĩte wega nĩkiunangĩtwo na agacoka akarigwo kihoto agĩko nĩkiunangĩtwo igũra rĩrĩ rĩothe rĩracokire kwaga gũteanĩrio nĩkĩ. Koguo kaoneka ũndũ aroiga nĩegũteng'eria igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kana igoti rĩa appeal ona gũtuĩka no atangathĩte akoiga nĩekwamba gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha ecokanĩrĩrie na mũno agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na mĩbango ya gwĩciria ũrĩa magĩkorwo magĩcoka gũthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ngathĩti ya People Daily ĩraiga from pulpit to the mosque na ngathĩti ĩyo nĩkũmũrĩka ĩramũrĩka President William Ruto mwaka wa 2022 nĩ mũndũ watuire kanitha kambĩini nyingĩ cia presidency akĩirwo kanitha-inĩ akinyire handũ kanitha kĩmũiyũkia mũno president nake ndatĩraga kanitha-inĩ atuĩkanagia kwanja gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ handũ atahungurire gũthiĩ kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ harambĩ cia kanitha president nĩakĩrĩ nyingĩ ono ima harambĩ agacoka mahoya kũnyitanĩra na hunjia no ngathĩti ĩno rega rĩu president nĩtacenjetie kuma kanitha-inĩ rĩu arorete mĩthigiti-inĩ nĩtarona rĩu mũnyaka wake ndũrĩ kanitha-inĩ mũno mũnyaka wake wĩ mĩthigiti-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ president yare nĩgetha agerie kũiguithia andũ a wĩtĩkio wa Gĩithĩramu hihi nĩgetha magĩkorwo makĩiguithĩka ũrĩa Kristiano makĩiguithĩkire. Koguo ngathĩti ĩyo ndĩratarĩria maũndũ macio mothe na icio nĩcio ndeto iria cirĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Otoguo ndoiga rũgano rwa page 1 nĩ kiugo kĩmwe Absurdity. Absurdity na gĩthũngũ nĩ kuga ũrimũ. Nĩ kiugo kĩritũ ona gũkĩra ũrimũ nĩ kuga ũrimũ mũtondoranu biũ ũrimũ ũrĩa ũkoragwo wĩna ũritu ona ũrimũ ũtarataũkĩka kĩwatho. Gĩkĩ no kiugo gĩkoragwo na maana na kiuga na gĩkĩ nĩ kiugo kiugĩte itua rĩtondoru biũ itua ona rĩngĩtuo ũngĩũka gwĩtĩkia atĩ nĩ hinya itua ta rĩrĩ gũtuo. Ngathĩti ĩno roiga itua rĩrĩa rĩrarĩ igoti-inĩ inene rĩrakĩrĩ itua rĩrĩa rĩretwo Absurdity. Rĩrĩ nĩ igoti rĩratuĩte itua rĩa kũgegia andũ. Igoti rĩrĩ rĩkoiga atĩ Gachagua nĩma nĩoimirwo kĩhoto gĩake gĩa gũtuĩrwo wega na gĩa gũthikĩrĩrio na kũheo kanya ga gwĩtetera atanatuĩrwo atĩ kĩhoto kĩu gĩtionekanire. Igoti rĩoiga ũguo no rĩgacoka rĩgakinya handũ rĩa kũmũhe ciringi mirioni 50 nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩkĩ gĩake kuonekana kĩoinangĩrwo. Kawaida ituĩro rĩa kĩhoto rĩrabatie kana ituĩro rĩa kuga atĩ haha mũndũ nĩ atuĩrwo no hatirĩ na kĩhoto itua rĩrĩa rĩatuĩtwo gũtarĩ kĩhoto rĩbatie gũkorwo rĩgĩteanĩrio. Igoti-inĩ gũthiaga kũinwo ndaci igoti-inĩ gũthiaga gwethwo maũndũ ma kĩhoto. Koguo igoti nĩ rĩona nĩ Gachagua nĩoimirwo kĩhoto gĩake ona nĩ atuĩrĩirwo cira hatarĩ na kĩhoto na igoti rĩrĩ nĩ rĩona kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩarĩ kĩũru ona nĩ rĩamũhe ciringi mirioni 50. No igoti o rĩrĩ nĩ rĩacoka rĩoiga atĩ ngero ĩrĩa Gachagua ekirwo nĩ ũndũ wa kuma kĩhoto kĩu gĩake atĩ ngero ĩno ndĩgũcoka kwehererio atĩ ĩno nĩ ngero ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yathondekwo na ciringi mirioni 50. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno roiga nĩ ũrehete mwaki mũnene mũno na ũgacoka ũgatuthũra ndereti hiũ ya mawakiri na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma watho. Andũ aya othe nĩ gũkĩrĩra marokĩrĩra itua rĩrĩ rĩa igoti. Kĩwatho nĩ kwĩragwo atĩ kihoto no nginya gĩkĩke na kihoto no nginya kĩoneke nĩ gĩkĩka tondũ kihoto gĩtibatie gũkorwo atĩ nĩ gĩgũcenjanio na ũndũ ũngĩ oro wothe he ihoto mũndũ atangĩtunywo kĩwatho. No haha itua rĩrĩ rĩa Gachagua nĩ haroneka hatirarĩ na kihoto na kihoto gĩkĩ nĩkĩo kĩrakinyagĩrwo igoti-inĩ na kihoto gĩkĩ nginya gĩakinyĩrwo igoti-inĩ gĩkoneka gĩtinekĩka. Nĩkĩo mawakiri maroiga itua rĩrĩ nĩ absurd kana nĩ ũrimũ wa kĩwatho na angĩ makoiga atĩ rĩrĩ nĩ itua ũgwati na angĩ makoiga nĩ constitutional contradiction kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wĩhĩngĩco wa gĩgatiba. No mũno
wakiri maroiga uyu ni undu wa kuhotomia ihoto cia kimuthingi cia Kenya to Gachagua tu giki ni kiundu maroiga kingigicoka gukinyira Kenya ari angi no uyu ni muthingi wa uhuthiri moru wa hinya wa urieri wa muingi no na kiuria kiria kinene ki haha ni giki kimwe ugerwo ngero na ngero ni nene muno igoti ricokerio nene ma ni wagerwo ngero na ricokerio uge ni mawagerwo ngero na gutari kihoto na wirwo ati wikare na ngero iyo ati tondu ni ukuheo mbeca kiundu giki ni kingurikitie andu aingi muno gwakinyiriri ati wanangi wa ihoto cia kimuthingi cia andu no ucoke gwikirirwo na ucoke gutuika no athondekwo ni mbeca no nguraro iria kihoto giki giaku wainangeirwo nguraro yo ucoke wirwo ati ni ugwikara nayo giki kiundu nikio kirehete ndereti tareke gutaririe ndeto ici wega twarira taririo ni ngathiti no ya The Standard. Kwina ndereti hiyo muno iria tuthuritwo ni itua riria ratuitwo ni igoti nene igoti riri rironete ati Gachagua ni atunyirwo kihoto giake gia gwitetera na agicoka agitwirwo atahetwo kanya ga guthikiririo na igoti riri rikaga guteaniria itua riria ritari ria kihoto no rigacoka rikahe rigatho wa Gachagua ciringi mirioni 50 na agacoka akerwo ciringi icio mirioni 50 aheo tondu ni atwirirwo gutari kihoto itua riri ni rigiukirirwo ni ataramu wa watho na njira nene muno aria ni hamwe na Chief Justice wa tene witagwo Dr. William Mutunga na President Wireless ke witagwo Charles Kajama udume na Nelson Javier Kithe uri na Faith Odhiambo acio othe nao mari a president a kiama giki kia mawakiri a hau kabere na no riukirirwo ni wakiri angi megatu andu ta Ahmed Nasir Abdullahi ni mokirire itua riri Donald Kipkorir na kiheri kia mawakiri aria othe maroiga riri ni itua rina mageca na itua ona ritikinyanire kiwatho wakiri ayo othe ni monanetie kwaga kuiganira ni itua riri ria jaji atatu aya ni jaji Fred Mugambi, Anthony Murima Odumwe na Eric Kagora ni kuri mawakiri maroiga ati jaji maratuire itua riri ni kuona itua ria senate ria kwagura Gachagua ritigira cenjekire no wakiri ingi ni maroiga igoti ni rioete mwerekera ugwati na andu angi kana mawakiri bangi magacoka makoiga na magatamuka makoiga giki ni kiundu kironania urimo wa kiwatho wakiri ingi ni maroiga ati ona hari igoti riona iria ati ihoto cia Gachagua nicio inangitwo ndahetwo kihoto wega agiuka gutwirwo na agiuka kuhagurwo hau noho igoti rigiracokire kuga ati ihagura riri riothe riari wira wa bure kiwatho iretagwo null and void tondu undu ucio ni undu uria wagereire itua ritingiuka kwirwo ati itua ritarumirire kiwatho ri itua riri ni kuga ni itua iri ikeregecoku na itua riu ritingicoka kwirwo ati ritingiehereka no handu ha gwika uguo jaji aya atatu maroigire itua riri ni marondiritie twetwo ria kiwatho na watho ndwarumirirwo Gachagua giuka kuhagurwo no maracoka maroiga ati Gachagua egwikara ari ona itwiro riri atwirirwo fatate ni aheo mbeca ona nginya marakinya handu marera Gachagua ambike cira ungi wa gwitia mbeca ciake cia retire niguo maramwirite ati ni afate gukorwo akiambika cira mweru nigetha akorwo agitia mbeca ciake cia retire jaji makiuga uguo ni kuga marakiugaga ati nima gutiari kihotoro na kimwe Gachagua giuka gutwirwo nikio kwina kiriga kinene kigie jaji wonete kihoto hatiri no ni giakaga kuroga ndeto icio nigetha maundu na mundu uyu woimitwo kihoto agicoke kuonera kihoto igoti-ini jaji agakinya handu akona ni mano woimitwo kihoto no handu ha jaji kuroga ndeto eno ona igoti-ini akaga gukuhe kihoto giki watunyukithitio uyu ni undu wa guthumbura andu hakiri muno andu aingi nikio maroiga giki ni kiundu matareregereire andu aingi nikio maroiga giki ni kiundu ugwati ati duonere kihoto giaku ugathie igoti-ini igoti rikona ni maihoto ciaku ni cianangereirio thi kana ciarangereirio thi na igoti riona uguo igoti rikaga gukwehereria nguraro na kirema kiria tayari wageire ni undu wa kuma kihoto giaku agikorwo igoti ni ndungiona kihoto ubatie guthie kongiko tondu andu hindi nda moimo kihoto matengeraga magoti-ini no muno haha ona jaji ani maroneka makihingisha na njira nene muno makira Gachagua ati ambika cira ungi wa gwitia mbeca ciake cia retire kana pension giki ni kiundu gia kwihingisha no ningi o makira Gachagua ambika cira wa gwitia mbeca ciake cia retire magacoka gukinyiriria na magakindira itua ati Gachagua ni ahagurirwo mundu ndathia gwitia mbeca cia retire ari muruti wa wira moru mundu uria uthia gwitia mbeca cia retire ni muruti wa wira mwega mundu tari na mahitia no riu ningi uririkane kuhagurwo ni undu mwena kubutwo na mundu ningi ndafutagwo ni gweka wega mundu afutagwo ni undu wa uregenyuku wa mitugo kana hihi maundu maria mangioneka matikinyanire kiwatho igoti rikiuga Gachagua etie pension yake riroiga ndari na mahitia no ningi rigacoka rikoiga ati aikare ahaguritwo riu ningi igoti rikahana ni rioiga Gachagua ni maniari na mahitia aya ni jaji maroneka ni metukanitie na magetukania na njira nene muno nikio wakiri
wetago Donald Kipkorir aroiga ino ni judicial absurdity na kemutunga aroria kanona itwarire no ritume jaji aya atatu makoro makiambikirwo mutaratara wa kumeheria wabici-ini koguo mutunga aroiga ati aya ni jaji onao magigicoka gukirirwo na mutaratara wa kiwatho nigetha meherio wabici-ini ni undu wa gutua itua rina magicata maya ma kiwatho. Wakiri wetagwo Kipkorir araringithanitie jaji aya na jaji wariritwo ithuku kuria Ngeretha wetagwo Lord Nobody. Uyu jaji wetagwo Nobody ari Mungeretha na atuaga matua mothe magukenia thirikari ona hindi ria matua mamwe monekaga maiyurite urimo wa kiwatho. No Kipkorir ni aroigite ati ginya jaji wetagwo Nobody uyu wakuire ni akuire kuria uri wari wa Ngeretha na ni akuire ati ona kaburi-ini onake ni guconoka agigiconoka ni kuona matua mathuka ni gukira make maria maratuireirwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Kipkorir ni aroigite riri ni itua rirahanaga ta itua ria gutuo ni igoti ria gicagi ona gakinya handu akoiga ona igoti ria gicagi no ria gutua itua ta riri na arahe na muhiano aroigire ni tothie kuria gicagi-ini uthie igoti ria gicagi guthitanga uge ng'ombe yaku ni iyitwo na iyitwo ni jirani yaku wirwo ni ma ng'ombe yaku ni turona ni iyitwo ona twacuthia ni turona ng'ombe nja ya jirani no ni tutige kwira jirani agucokerie ng'ombe tondu aya ng'ombe yaku ni athire na agiaka kiugo na ti wega mundu wakite kiugo na agakarugiri agucokerie ng'ombe we tugukuhe mburi. President wa LSK na akiwetagwo Charles Kajama na akeni aroiga itua riri ni shocking ni itua ria kumakania na akoiga ati miaka yake yothe ya wakiri ne hindi ona igoti rionete ni mamundu ni atunyirwo kihoto giake no igoti oro riu riroiga mundu ni atunyirwo kihoto giake rikaga kuhereria itua riri ria twitwo ritari ria kihoto. Igoti ni rioiga mundu ni atunyirwo kihoto giake no igoti oro riu rikaga kwehereria mundu ituiro riri atwirirwo ritari ria kihoto. Kajama ona akeni aroiga ati jaji ni mehingicire na makihingica na njira nene muno. Aya ni jaji maroigite ati impeachment ni final no jaji o aya makiambiriria ni maroigite ati mena hinya wa kugarura itua riri ria impeachment mangiona ni mawatho rumirirwo koguo nikio Kajama aroiga aya ni jaji marehingicite mbere moigite no makorwo makigarura itua ringioneka ritumirire watho no riu ninge magiuka kuga ati Gachagua guikara muhagure makoiga ati impeachment ni final ona ni hinya gwitikia ati jaji no maikare thi mathaa maya mothe magithomera Kenya itua no kiria mareka no kiundu gia kwihingica na kwirigica giki ni kiundu kiria ngithiete nabe na kumulikwo na gukirirwo ni ya Kenya riri rari itua iraihu muno mathaa makiria ma 10 a Kenya mareciga kihoto ni gikuoneka no muthia jaji amaracikinyire handu ha kwihingica na kwirigica kiwatho. Wakiri ni aratariria ati jaji maroigite ati kithure kiriki ni amuritwo ria kwagiriire uguo Gachagua ndangiracokio giti-ini kia deputy president no muno ni wega uririkane Gachagua na tigiti kia deputy president arendaga gucokerio arendaga kwehererio icokiria ihagura riri ekirirwo ngingo-ini yake ni bunge ya Senate na bunge ya Senate ni iracokire kuoneka ndiamuheire kanya ga guthikiririo na ni arakire na mwihoko ati igoti ni rikuona kihoto giki giake ni kio inagirwo rimweherie icokire riri ngingo no igoti riracoka kurega kihoto kia mundu gutwirwo na kihoto ni kihoto mundu atagitunywo ni kuri ihoto iria mundu eragwo ndagitunywo kiwatho-ini na igoti riri ni rio uguo akiri uguo Gatheti no ni undu wa kugegania ati igoti rionete Gachagua atunyirwo kihoto kiria kitagwo absolute kihoto kiria mundu atagitunywo na mundu atagitunyika tondu ni kihoto kigitwo kiwatho bado igoti riri no riragire ninge kumucokeria kihoto giki maracokire gwitikira nima ni atunyitwo kihoto kiria mundu atagitunywo marona Gachagua ni atunyitwo no matinetekira kumucokeria kihoto giki giake. Deputy wa Kajama kule kwa LSK yetagwo Tezo wa Vinya na kenarega ena kimako ni undu wa itua riri ria igoti tondu ni kuga ati mundu no atunywe ihoto ciake oro uguo na ciro cio hane no wathira ona wathi igoti-ini igoti riuge nima ni utunyitwo ihoto ciaku na igoti riage kurunga ndeto iria ingioneka ina mahitia ma kiwatho. Tesi aroiga agiko hatiari kihoto itua riri rigituo itua riri ni kuga ati ritigire kurithi na mbe na guikara uririkane mutaratara utakinyanire kiwatho kwambiriria haria mwambiririo ndungicoka gutwika ati maciaro ma itua riri mutaratara utari wa watho maciaro macio matingicoka gutwika ni metikirika kiwatho. Aroiga uyu ni undu ubatie gukorwo gikira a Kenya haho tondu ni kuga a Kenya kihiri no magikorwo makigererio mutaratara toyo wa kuma ihoto ciao. Faith Odhiambo nake ni aroiga ati bunge haha ni akiheo hinya na bunge no ikage
maundu tamaya itarumireire watho ikaigata o mundu uria ikwenda kana ona to maundu ma kuigatana igeka maundu mangi tamaya makunanga watho tondu bugere kago gwikimenyaga ati ona mundu oya thie mbere magoti-ini nguraro iria ekirirwo mundu ucio ndangehererio nguraro iyo na mundu ucio no kwirwo aririhagwo no kwirwo ariragwo ati ni arihwo kimbeca Odhiambo ni aroiga igoti riri gutua itua tariri ni kwambika mutaratara iria etagwo mutaratara wa kurumiro thutha-ini na koiga ni mutaratara muru muno ungigicoka gutuika thina matwa-ini maria mangioka gutuo thina thutha-ini wakiri nake wega tuitagwo Ahmed Nasil nake ni aroigite itua riri rihanditwo ndoro-ini na koiga ni ndoro njigu kuga ati riri ni itua ritangihota kurugama oro oguo ni itua ribati gukorwo rigiukirirwo tondu ti itua rikinyanire kiwatho ihinda-ini riu Rigatho wa Gachagua nake ni araririe muthenya wa ira na koiga itua riri ria igoti ni itua ihingicanu na koiga ati ni eguthie igoti-ini ria cira riko kana igoti ria appeal Gachagua ni arugitite ati jaji atatu a igoti nene gwitikira ati ni mane hari mahitia hindi iria haguragwo no magacoka gukindira ihagura riri riake ni undu omumithitie ihoto ciake iria cietagwo ihoto ciake muthingi ni arugite ati igoti ni ronete kwagurwo gwake gutiarumireire mutaratara wa watho na koria undu utakiri wake watho ungitikirio atia uthie na mbere no geto ugacoka gwitikirio na igoti Gachagua ni aroigite ati ni wihingico munene wa igoti ati giki no kiundu kimwe na unyarari wa hakiri kana ugi wa Kenya na aroiga kihoto kiria hetwo ni article 50 ya gatiba kihoto gia gutwirwo na kihoto giki ni kihoto kiria taheirwo na tondu igoti ona ronete uguo rirabati gukorwo rigiteaniria mutaratara uyu wothe wa kwagurwo gwake Gachagua ni aregete ciringi ciarahetwo milioni 50 na koiga we ndarathiaga igoti ni nigetha akorwo akiheo mbeca arathiaga igoti ni nigetha ethe kihoto na aroiga ona kuheo mbeca icio ni kiundu kimwe na unyarari wa gatiba kuria bunge-ini ya Senate aya ona ne odirikare ni omerito marihe Gachagua ciringi milioni 50 ona o gatheti no riga ni mambikite mutaratara wa appeal tondu na matirenda kuriha Gachagua mbeca icio ni moigite ati ni megucokia cira riko nigetha matigakinye handu mero ati no marihe ciringi milioni 50 kuri Rigathi wa Gachagua speaker wa bunge no wetagwo Amason King ni aroiga ati ni arite wakiri a Senate macokie cira uyu riko ati tondu Senate ndira yakinyire kuhagura Gachagua gutire mahitia yekite koguo marenda gucokia cira riko wa kuregana na maundu maya mothe makwirwo marihe Gachagua ciringi milioni 50 gutithia na ngicoka thia na mbere na kumulika maria megatheti-ini ino ya The Standard no ririkane murimi thiria na riu mwiroreri na muthikiriria amukira ngeithi nyingi muno ciumite guku ni gwakũrana na turathie na mbere na guthikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni warahuka thayo na riu urorete mihango-ini yaku kana already ni ukinyite mihango-ini yaku na ngakorwo gia mweke uyu nigetha ngurie na gitio muno kungikorwo ura subscribe thiini wa channel ino korwo ugi subscribe nigetha hindi o yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri fatara guthie ku message haria YouTube search ni iri koragwo already in your YouTube homepage na riu reke tucoke kuria magatheti-ini tuthie na mbere na guthikiriria ta uria turatamburukirio ni muthuri ti Gatonyo Mbugua Mena ari kuria studio cia Kameme kayuka muingi na karibu sana ino ya The Standard ne konare na maandamano meru kuria mwena wa Nanyuki andu makiarahuka oro ringi gukirira gwa keigo na kihithio kia arwaru a Ebola giki ni kihithio kia arwaru a Ebola kuma bũrũri wa Amerika na nikio kirakwo kundu guku na ni kunacokire kuragia nginya haro cia borithi na muingi na haro ici ni iracokire kurora na njira nene muno borithi ni marahingite barabara ciothe cia kuingira Nanyuki town na borithi kuratuika mararokete tene thaa 10 guyuka gukia ni marahingite barabara nyingi cia kuingira town gatagati Nanyuki ni town koragwo na mihango miingi muno no muthenya wa ira kuratindire kuhana tare igajo biashara nyingi ni irarehingia gutirari na ngari cia ukui wa muingi ona kana ngari iria ingi gikoragwo ikionekana na barabara cia town thiini gutirari andu marathoithaga guku tiga borithi kumwe borithi ni maraikitie riera iruru ria tear gas na marahura andu na mai maruru andu maroimirite na oro cine rwa tene makiugaga ni meguthie nambe na kururunganya nginyagia hindi ria kioto kiao kiricoka gutuika ni guthikiririo kana mugambo ori coka gutuika ni guthikiririo ni thirikari kodo ta kore icagi-ini ciarikie gatheti ino rega ni kurari na ngahi hanene muno andu ni maroimirite na magakia miaki barabara-ini ndeto iria irari ceceni-ini ya BBC no citideto iratetithio ni gatheti ino ya The Standard nacio ni roiga ati mundu umwe ni arathirwo ni borithi hindi ya ngahi haici ciothe andu arikie muno atumia na ciana ni maroigaga tear gas ni iramagagatira mari o nyumba thiini amwe maroiga ciana ni nginya ni ikinyite handu ha kurwara na kuhingana githuri ni undu wa tear gas gũikio na ikaingira nginyagia nyumba ciao thiini mutima mwe ni araheana rugano rwake uria mwana
mwana wake ena thina wa githuri ni undu wa tia gas ino yothe no thina urari ati ona tia gas ya roda ndungihota kuma nyumba tondu barabara ciothe ni irakihingitwo mutumia ungi nake uretwo Shami Mtadi aroiga ati maandamano maya ona marari ma thayu andu gutiri undu ungi marekaga marimirite na ivao na makinaga nyimbo ciao no borithi marokire maambitie kumahura na tia gas ona kumugwacoka gutwika ati ni kurahuthikaga rithathi andu gicigo gikimena wasiwasi ni kuigwa Ebola irarehwo o hau nja na makoiga thirikari iramarehereria ugwati na thirikari ndironeka ina fata wao munene koguo nikio mena maruru maya mothe nikio maraiga meguthie nambe na kurorogana nginyagia hindi ria mugambo wao urethikiririo ni thirikari ngithie nambe na ngathiti ino. Riu PS wa githomo kia muthingi etagwo Professor Julius Bitok ni athamitio agatawarwo nigetha atuike PS wa thini wa department ya tourism na PS wa tourism etagwo John Lekakei Ololtua agagicoka gutuo niwe PS wa githomo nigukoretwo na mathina kiondorite thini wa sector ya githomo giki ni kiundu kihiriirio ni megomo miruru iria irehete uthukangia munene thini wa mathukuru mamwe ni makinyete ha kuhingwo uhoro uyu ni uratumite kugia na mucemanio muthenya wa ira uratongoretio ni Deputy President Kithure Kindiki na haha niho thirikari iracokire kuga thukuru itikuhingwo mbere ya ihinda ria rutha rwa midterm na rutha rwa midterm ni nginyagia June 24 koguo thirikari iroiga thukuru itikuhingwo ati tondu kwina migomo ino yothe na cigagikorwo igithie breki oya midterm kwambiriria June 24 thirikari ni yugite arutwo aria othe mekunekana mena mahitia ma uthukangia wa mathukuru aya ni meguthitangwo na murigo wothe wa uthukangia ukumakomera mundu akomerwo ari mundu kiumbe giuka kurikia na ngathiti ino ya The Standard. Muvango wothe wa thirikari wa maundu maria metagwo mao menyereri wa rĩera kana tuge mumenyereri wa maria maturigicĩirie ni wonekanite ni muvango wa minyonyo peke yake tondu thirikari oro iyo yugaga nirenda kumenyerera maria maturigicĩirie no yo thirikari irarehe magoti meru na ni magoti manene kuri ngari iria ihuthagira thitima magoti maya mothe ni matarĩirio thĩinĩ wa mutaratara wa Finance Bill 2026 muvango haha ni gucokia mivango yothe ya solar na e-mobility kuma zero rated ikirwo thĩinĩ wa tax exempt ni kuga kiundu giki giothe gutuma maundu maya mothe makorwo mena goro oho ngari ciothe cia thitima ni igũgĩkorwo ikĩgathĩkĩrwo igoti rĩa gĩkĩro gĩa 16% rĩrĩ igoti rĩa VAT. President William Ruto nĩ wakoretwo akiuga ũrĩa Kenya ĩkĩrĩire mĩbango ya ũmenyereri wa rĩera. President nowe ica ikuhĩ ũrakoretwo iga atĩ ngari cia thitima igĩũka Kenya nĩ igũgĩkorwo ikĩherĩrio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa import duty no rĩu ũhoro ũcio wothe ũkaraganio nĩ mũtaratara ũyũ wa Finance Bill na gũkoneka thirikari ya President William Ruto no mĩario twĩkoretwo ĩkĩaria ndĩkoretwo na wendi wa gũtũma maũndũ maya makinyanĩre tondu ni makone koretwo na wendi wa ukinyarira maundu maya matigiragathika magoti maya mothe marero thĩinĩ wa Finance Bill na haha ni wega unyite twiga uhoro wa ngari cia thitima turaria nginya uhoro wa nduthi koguo ti ati nduthi ni ikwehererio magoti maya ona nduthi cia thitima na ici ni nduthi cieragwo ati ni iguka nigetha ihuthie maundu na muno maundu ma umenyereri wa rĩera no ona cio ni igũkorwo ikĩgathĩkĩrwo magoti maya turaria uhoro wamo maundu maya mothe maratarĩrio thĩinĩ wa Finance Bill ya mwaka ũyũ wa 2026 githie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na tulio hau murimi ndakwira thiri yaku no imwe na thiri ni kuhuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo ni ataramu kuma kuri mwena wa Nice Mwea mena irio cia mahiũ maku mothe ng'ombe ngũrwe ngũkũ na wenda mahiũ mena riri mahiũ mena vaida mahiũ mena afya njega mategũtũra marwaraga huthira irio cia Nice Choice Animal Feeds gutire thiri ĩngĩ thiri noyo no ririkane aya no athondeki a mũtu wa Nice Extra Premium wĩ thabarĩ-inĩ ndũkahĩtũke mũkawa wao wĩtagwo Nice Digital City gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rigathi wa Gachagua ni atangathĩte atĩ nĩ kwamba kũhorera nambe eherere mbĩtĩka hiũ cia gĩsiasa kahinda-inĩ ga thikũ 45 akoiga kwa ihinda rĩrĩ arenda gũcoka gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Munyoro kwamba kwĩbanga na kũgĩa na mĩario ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũgũgĩkorwo ũgĩbanga na ũrĩa mũng'ethanĩro ũgagĩkorwo wĩna mũhũranĩri ũmwe tu wao president ũrĩa ũgagĩkorwo nĩwe ũkang'ethanĩra na President William Ruto. Itacokia rĩrĩ rĩũkĩte o mũthenya ũmwe kuma igoti inene rĩateanĩria itanya rĩake rĩa atĩ kũhagũrwo gwake gwekĩtwo na gũgatabanio gũtarĩ kũrũmĩrĩra watho na itua rĩrĩ rĩa igoti inene rĩrehete nganja mũno tondũ igoti rĩrĩ no rĩrakoretwo rĩiga atĩ Gachagua agĩũka gũtuĩrwo na agĩũka kũhagũrwo atĩ ihoto ciake cia gũthikĩrĩrio na kũheo kĩhoto kĩa iganĩru atĩ ihoto icio ndaheirwo koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩrehete ngarari nyingĩ mũno. Gachagua nĩ kwarĩ araragia mũthenya wa ira na araragia gwake mũciĩ Karen nĩ aroigĩte gĩthurano gĩkĩ kĩroka aragĩtĩte mother of all political battles no Gachagua nĩ oigĩte we no arĩ na matanya ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa president no ningĩ angĩgagĩkorwo tiwe ũgagĩkorwo akĩheo kanya gaka akoiga nĩ agetĩkanĩria na Aruna thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro nĩgetha magagĩkorwo mena mũng'ethanĩri ũmwe ũrĩa ũgakorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto. No Gachagua
Narahithoretie akoigania akoretwo na micemanio na eno nĩ micemanio ĩkĩkĩte nginya mathaa ma ũtukũ atĩ naraĩ na micemanio na elders 60 kuma ikĩro tofauti, yuthi, ahunjia, andũ a gĩũteti acio othe na maya nĩ maũndũ arekĩte thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti. Nĩaroigĩte atĩ nĩegũcokia cira wake riko na agacokeria timu yake ya mawakiri ngatho nĩ ũndũ wa kwambĩka cira mwega. No aracokire kuga ndegwĩtĩkĩra ciringi ciraheo milioni 50. Akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩngĩringithanio na maũndũ megiĩ ũnyarari wa gatiba. Nĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation na mathaa magathira no ndikwenda kũrĩkia itathomete rũgano rũrũ. Rĩu ndeto nĩciumbũkĩte atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩkorwo ĩgĩka ũthuthuria na ĩgacoka gũtangatha atĩ andũ matirĩ na mũrimũ wa Ebola. Thikũ cia gũtangatha ũndũ ũcio itathirĩte. Kego tarĩrie wega. Ebola imenyekaga wega thutha wa thikũ 21. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩroya andũ nĩgetha andũ aya mathimwo kana mena thĩna wa Ebola. No kũratuĩka andũ aya maroywo na magacoka magathimwo na thirikari ĩgacoka ihenya rĩa heihia ĩgacoka kuga andũ acio nĩ moneka matirĩ na thĩna wa Ebola. Na ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ataramu maroiga nĩ ũndũ ũgwati na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩtuĩka tarĩ kĩũndũ gĩa thĩna wa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũhiano Andanduale nĩ arogete atĩ ministry yake ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie gũthima andũ mũrimũ wa Ebola Mei 19. Thikũ 21 iria cingĩmenyanithania kana iria cingĩonania mũrimũ wa Ebola irarĩ ithire June 8. No nĩwaigua andũ moirwo Mei 19. Tũgĩkinya Mei 28, thikũ 10 peke yake, ministry nĩ yarũgĩte na ĩgatangatha ĩkoiga andũ acio matirĩ na Ebola. Ũguo haha no mĩnyonyo ĩrathiĩ na mbere, ona no tuge gũtirĩ ithimi irathiĩ na mbere, tondũ nginya ataramu angĩ mabũrũri metĩkanĩirie makoiga Ebola ndũngĩũka kũmĩmenya thikũ 21 itathirĩte. Virus ya Ebola ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo incubation period ya thikũ 21. Ihinda rĩrĩ rĩa thikũ ici 21 mũndũ ndakoragwo na dalili oro ciothe. No ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na Ebola. Dalili no ciage, no mũndũ ũcio thikũ 21 itathirĩte mũndũ ũcio no akorwo na thĩna wa Ebola. Na mũndũ ũcio harĩa akagĩra Ebola kana hĩndĩ Ebola ĩgatuthũka mũndũ ũcio no acoke agwatie andũ aingĩ. Rĩu ataramu maroiga atĩ gũtangatha mũndũ ndarĩ na Ebola thikũ 21 itathirĩte nĩ ũgwati wa mũrimũ gũtuthũka. Ministry itũ thikũ 10 maroka moigĩte mũndũ ũyũ nĩ mwega piũ, ũyũ nĩ mũtheru, ndarĩ na Ebola, mareka maũndũ mamenyonyo. Ihinda-inĩ rĩu mbica cia satellite nĩ ironania atĩ kĩhitho kĩa arwaru a Ebola kũrĩ mwena wa Laikipia ĩgĩtwarithĩtio Mburuguto na ngathĩti ĩno ĩgaitarĩria maũndũ macio mothe. Andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũkĩrĩra mĩbango ĩno, no mbica iria ihũrĩtwo nginya nĩ ceceni cia kĩmabũrũri ironania atĩ kĩhigo gĩkĩ kĩa Ebola nĩguo kũrĩ kiratwarithio Mburuguto gũkinyia hau. Macio mothe na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ, no mũrĩmi nĩ ndakwĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme kayuka mũingĩ nginya gũkũ gĩceceni-inĩ nĩ gĩa kũrana, tugakorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũgũtambũrũkagĩrio nĩ mũthuri ti Gatonye wa Bogwamen arĩ mwena ũcio wa studio icio. Na rĩu gũkũ nĩ gwa kũrana, twĩkaga o kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday wa o kiumia. Koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩoya mweke ũyũ gũkorwo ũgĩsubscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra ndũrĩhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio o rĩo. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra gũkorwo twĩkũmenyithia marĩa mau magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũge kũrĩa mwena wa USA kũrĩa championships ya NBA irathiĩ na mbere gatagatĩ ga timu ya San Antonio Spurs na New York Kings ya kũu mwena ũcio wa New York, kũrĩa ngĩmu ithatũ cikoretwo ithakĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu, na New York Kings igacinda round ya mbere na ya kerĩ, nayo San Antonio Spurs igacinda round ya gatatũ, kũrĩa rĩu citigarĩte mĩbira o ĩrĩ tu. Ririkana ikorwo igĩthakwo mĩbira mũgwanja. Mĩbira ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩyo ĩgũkorwo ĩkiuga nũ ũgũkorwo agĩcinda, tondũ already game ithatũ nĩ irĩkĩtie gũthakwo. Asante sana o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũcagũra tũkorwo twĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Ngũrie o rĩngĩ ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha mathaa marĩ o ta maya nĩgetha tũkorwo twĩkũmenyithia marĩa magakorwo magathĩti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Asante sana na kwaheri kwa sasa.